Nĩ aikari a itũũra rĩa Kutus na arĩa mekinyĩtie rũũĩ-inĩ rũrũ rwa Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũrutwo wa mwaka wa mbere wa yunivasĩtĩ ĩno ya Kirinyaga gũkuĩra rũũĩ-inĩ rũrũ agĩthambĩra. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte aikari na ihoru inene makiuga atĩ rũũĩ rũrũ nĩ rũtuĩkĩte kĩhumo kĩa ikuũ kũrĩ arutwo makĩria yunivasĩtĩ ĩno kuona atĩ mweri-inĩ wa ĩtano mũrutwo ũngĩ nĩ akuĩrĩire rũũĩ-inĩ rũrũ mwena wa Kabatĩro Mwea. Rũĩ rũrũ rũkoragwo rwĩ risky atĩ kũndũ kũmwe nĩ rũkoragwo rwĩ rũriku mũno na kwĩna kũndũ kũmwe rũtarĩ rũriku. Rĩu kũrĩa gũkoragwo kũriku maĩ makoragwo makirĩte na nĩ kwĩrĩkanaga kũrĩa thĩ gũkoragwo na marima na kũmwe kwĩna mĩri ya mĩtĩ. Koguo nĩ gũkoragwo na possibility mũndũ angĩthiĩ maĩ-inĩ rĩngĩ atuĩkĩte drowned nĩ athiaga rĩngĩ akobanio na mĩtĩ kana mabuti marĩa me thĩinĩ wa maĩ akaremwo nĩ kuma. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩrutwo andũ maingĩ, mũno mũno student. Rĩu no twĩre student citũ arĩa matoĩ rũĩ rũrũ mambe matigane naruo, nĩ ũndũ rwĩna mogwati maingĩ. Aikari makĩũria arĩa matoĩ gũthambĩra kwaga gũkuhĩrĩria rũĩ rũrũ, kuona atĩ makĩria ma andũ anana nĩ makuĩrĩire gũkũ kwa ihinda rĩa mĩeri mũgwanja. Numa kuu ndi mũrutwo andũ mũgwanja ndi mũrutwo andũ mũgwanja rĩu marĩa mabĩtũka rĩ na na ti ũmwe kana erĩ na mangĩ makagĩkana ni andũ mingĩ yani makuĩrĩte aba mingĩ mũno mataitarĩka tũmaruta nguma mwe mangĩ makagĩkana na student bado nimo magwaga mũno mũno magĩũka gwĩtubĩra eh. Maabitha a borithi mwena ũyũ morĩtie aikari na ageni kwaga gũkuhĩrĩria rũĩ rũrũ makĩria rĩrĩa kwaura kuona atĩ nĩ rũkuaga andũ na njĩra nene. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoragwo na nĩ rũkuaga andũ kana rũrũbũu especially mwena ũyũ wa na gũkũ ndaraca ĩno ngũrũ ya gũthiĩ njĩra ya Kĩamĩcĩrĩ, hau nĩ hakoragwo na risk mũno tondũ rũĩ rũu nĩ deep ũndũ deep ũtangĩmenya nĩ igana atĩa. Ĩĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.